Waziri, mbere nene asante sana ona nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda maya tũkorwo tũkĩaranĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria interview ĩno rĩ, ndĩrenda tũkorwo tũkĩambĩrĩria na gũkũmenya. Hihi Akenya aingĩ mokire gũkũmenya rĩrĩa wakorirwo ũkĩanĩrĩrwo harĩa ta minister wa maũndũ ma Afrika irathĩro nĩyo EAC. Hihi kahinda gaka gothe nĩgetha ũkinye haha ha gũtuĩka minister rĩ, thabarĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa yaku kĩũmbe? Nĩ ngoretwo na thabarĩ ndaihu kĩwĩra-inĩ. Thabarĩ ũngĩta ĩrĩa ya ngathĩ, kũhaica ngathĩ ĩmwe kwa ĩmwe, tondũ ndandĩkirwo energy sector ndarĩkia university o ũguo. Ngĩheo wĩra ũrĩa wa thĩ biũ tondũ no hĩndĩ ndakĩrĩkĩtie gũthoma. No kuma hau nĩ ndathire ngĩhaicaga ngathĩ cia kambuni cia energy nginya ngĩkinya igũrũ biũ. Nĩguo thurwo gũtuĩka minister rĩ, ndakoretwo ndĩ managing director kũrĩa ndarĩ. Koguo ndahaicĩte nginya ngakinya igũrũ wa ngathĩ. Ihinda-inĩ rĩaku wĩ ta MD wa kambuni ya KenGen rĩ, nĩ wakorirwo ũkĩ achieve maũndũ maingĩ mũno nginyagia gũgĩkinya handũ KenGen ĩkĩanĩrĩrwo ta ĩmwe ya kambuni iria ihotaga gũthondeka hinya wa thitima na njĩra nene mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, kana ĩrĩa ĩtagwo clean energy. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya wahotire gũkorwo mahotire gũkũhotithia gũkorwo ũgĩtongoria kambuni ya gĩkĩro gĩkĩ, makĩria gũkorwo wĩ ũmwe wa atumia arĩa matongoragia kambuni cia gĩkĩro gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ? Rĩu rĩrĩa ndarutaga wĩra kũu rĩ, nĩ ndamĩkire sure atĩ mĩbango ĩrĩa kambuni ĩrabanga nĩ mĩbango ya gũtwara kambuni mbere na igũrũ na kũnyitĩrĩra bũrũri. Koguo ndathiaga kwĩ board ngamonia strategy nao maka approve strategy. Nĩ ũĩ wĩra wa gũthondeka strategy nĩ wa board, na tondũ wĩ member wa board rĩ, mũkaranĩria na board na mahĩtũkia strategy ũka make sure rĩu nĩ wa make atĩ nĩ wa mĩ implement wega. Koguo ndarĩ na team ĩrĩa yakĩrĩ ya igũrũ biũ na aruti a wĩra arĩa angĩ othe nginya a thĩ biũ, twarĩ na team njega mũno. Na nĩ hau nĩho ndathomire atĩ ũngĩkorwo na team njega gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota kũ achieve. Rĩu hau nĩho KenGen yambĩrĩirie kũiguĩka ĩ kambuni ya igũrũ biũ, ona niĩ ta mũtongoria ngĩambĩrĩria kũmenyekana na ũkaheo awards nginya international. In fact 2021 nĩ ndetirwo thiĩ COP26 njarĩrie ma president ma bũrũri arĩa mokĩte COP26. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, no niĩ ndarĩ managing director Africa yothe ũrĩa wetirwo. Koguo ngĩona andũ mangĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na mekĩre bidii, bidii ĩyo ndĩũragĩra, nĩ yonanagia matunda ma ũrĩa mũndũ eka. Wĩra waku wa mbere ta minister wakorirwo ũkĩheo docket ya kũrora ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro nĩyo EAC. Hihi wĩra ũyũ waku wa mbere ũngĩhota kuga wahotire gũgũteithia na njĩra ĩhana atĩa harĩ gũkorwo ũgĩkũharĩria na gũkorwo ũgĩkũingĩria wĩra-inĩ ũyũ wa ũminista kuma wĩra ũrĩa wa private sector nginya thirikari? Nĩ yaharĩrĩirie mũno tondũ nĩ ndamenyire mũno maũndũ ma biacara. Kuongerera ũrĩa ndoĩ mbere rĩ, rĩu ngĩambĩrĩria kũ deal na maũndũ ma biacara mabũrũri-inĩ 7. Nĩwona angorwo nĩ mabũrũri-inĩ 7 rĩ, mabũrũri macio 7 rĩ, nĩ marĩ na relations na icunjĩ iria ingĩ cia thĩ ĩno. Koguo nĩ yaharĩrĩirie wega mũno. Na nĩ wamenya ndakĩrĩ also in charge ya arid and semi arid lands. Icio nĩ area iria bũrũri ũyũ citakoragwo na mbura ya kũigana, iria nyũmũ. Na nĩ twageretie mũno kũrora ũrĩa tũngĩtwara biacara icunjĩ icio nĩguo bũrũri ũiganane, gũtuĩke biacara nĩ spreadĩtwo bũrũri-inĩ wothe. Hihi kwĩna arĩa makoragwo makiuga kũrutwo gwaku kuma EAC nginya trade yahanire karĩ promotion wakorirwo ũgĩkwo nĩ president. Hihi kũringana nawe rĩ, docket ĩno ya trade ĩna ũnene ũigana atĩa na impact yayo ĩhana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩringithania na nginya docket ĩrĩa warĩ ya mbere? Mũndũ athurwo minister rĩ, ona warora mĩhĩtwa ĩrĩa tuoire rĩ, mũndũ ndehĩtithagio atĩ ũkaruta o wĩra mũna. Na thirikari-inĩ docket rĩ, ciothe ikoragwo na maana na ũritũ tondũ nĩ wa kũnyitĩrĩra thirikari. No rĩu ministry ĩrĩa ndĩ rĩ, ndamĩrora rĩ, nĩ ministry ĩna ũhoti, ĩna wĩra mũingĩ mũno na ũhoti wa gũcenjia economy wa bũrũri ũyũ. Tondũ nĩ ũrarora investment, rĩu arĩa marenda gũka kwambĩrĩria biacara Kenya kuma mabũrũri marĩa mangĩ ona kuma Kenya, acio nĩ arĩa marenda kwambĩrĩria biacara. Acio rĩ, maratugwo nĩ ministry ĩno ya investment. Koguo no nginya ũ make sure arĩa maroka kwambĩrĩria biacara ciao marakora environment ĩrĩa yagĩrĩire kĩwatho, sheria icio ciothe, aruti a wĩra, ICT, rĩu mũharĩrie environment ĩyo ya investment. Andũ ma invest rĩ, no nginya still biacara ciao ithereme. Koguo mũcarie trade na market, gũkorwo industries nĩ irahota gũtherema. Hĩndĩ ya thigũkũ ya Jamhuri, President nĩ akorirwo akĩanĩrĩra kwambĩrĩria mwaka ũkĩte andũ matirĩbataraga visa gũka gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi itua rĩrĩ mũratanya rĩgũkorwo na impact ihana atĩa kũrĩ aigithia arĩa megũkorwo magĩũka gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria docket-inĩ yaku ya ũigithia? Kũrĩ andũ aingĩ mendaga gũka Kenya, mena kũu maramĩonera TV, magathoma, no marora rĩ, makona gũcaria visa rĩ, hihi nĩ ũndũ mũritũ mũno, magatigana na wendo wao gũka bũrũri-inĩ. Ona arĩa marenda gũka kũigithia gũkũ na kũrehe investment, makona process ĩyo rĩ, nĩ ĩramathumbũra, ĩgatũma matigane na ũhoro ũcio. No rĩu kweheria visa, hatirĩ kĩhĩnga kĩa mũndũ gũka Kenya. Onangorwo ũroka gũcera, kana ũroka kũigithia, kana ũroka tourism, na mũndũ ekũingĩra gũkũ rĩ, nĩũĩ wathiĩ handũ nĩ ũgũkora kĩndũ ũkuona kĩa bata. Angorwo ũroka gũcaria investment na nĩ waingĩra kuo, at least nĩ wagĩa na njĩra ya gũka Kenya. Koguo ndĩronire itua rĩu tarĩ rĩega mũno ona he ministry ĩno yakwa, tondũ andũ nĩ mekũhota gũka Kenya meyonere. Na mbere ũcio rĩ, tondũ watua gũka rĩ, no nginya ũcaragie visa ũgĩtua gũka. No rĩu tondũ hatirĩ visa rĩ, no ũke rĩa mbere, ũrore ũrĩa ũrenda, wenda gũcoka, ũcoke maita maingĩ, nginya ũtue itua rĩa ũigithia ũrĩa ũrenda kũrehe bũrũri. Koguo nĩ ndĩrona hau nĩ hegũtũteithia. Na nĩ kũrĩ andũ marona ta hangĩgĩa na risk atĩ andũ no maingĩre. No warora international practice ya andũ gũthiĩ mabũrũri kana immigration rĩ, kwĩ processes iria cihotaga kũrora na gũcunga andũ arĩa mangĩenda gũka gwĩka naĩ kana kĩ na gũthũkia. Kwĩna process very strong cia kũ flag, koguo ngwĩciria nĩ itua rĩega. Hena kaũndũ wahutia kegiĩ project mũkoretwo mũkĩhingũra makaunti-inĩ cia economic zones na aggregated parks. Hihi kũrĩ mũkenya wa kawaida arĩ kũrĩa macinani rĩ, hihi project ici mũrakorwo mũkĩhingũra igũkorwo na impact ihana atĩa kana igũkorwo ikĩrehe umithio ũhana atĩa kũrĩ mĩtũrĩre ya andũ makaunti-inĩ? Project ici rĩ, cia county aggregation and industrial parks iria tũreta CAIPs rĩ, cigwaka, project ĩno ĩgwaka handũ andũ mangĩrehaga magetha mao, marehe magetha mao rĩ, makaigĩrwo kana maka process, makamatua, makama process ũndũ mangĩthiĩ gũcaria thoko. Tondũ nĩ ũĩ matũra maingĩ, nginya matũra ta maitũ Nyandarũa rĩ, kwĩ hĩndĩ gũkoragwo na magetha maingĩ na gũtirĩ thoko, ũkarigwo ũgũtwara kũ magetha maku. Koguo nĩ kũrĩkoragwo nginya facilities cia kũiga indo icio, cold rooms, ũndũ indo icio itegũthũka. Na ũmenye mũcemanio wa cabinet ũrĩa twĩrĩga rĩ, nĩ wa approve ici extension services cia farmers. Koguo wizara ya agriculture nĩ ĩrĩkoragwo ĩgĩteithia arĩmi kũmenya ũrĩa mangĩgĩa na maciaro mega makĩria na maingĩ makĩria, nĩguo mahote kũrehe indo icio CAIPs. Tũtigagĩake CAIPs tũcoke twage maciaro ma kũrehe kũu. Koguo warora ũkona maũndũ nĩ marathiĩ wega na kwĩna mwĩhoko mũnene. Tũkĩaria ũhoro wa thoko rĩ, nakuo last week nĩ tũrakuonire ũgĩtongoria thirikari harĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti na mabũrũri marĩa ma Europe, nĩyo EU, harĩ gũkorwo mũkĩhingũra thoko ya EU kũrĩ bũrũri wa Kenya. Hihi kũrĩ ya Kenya rĩ, Itua ta rĩrĩ kana ngirimiti ta ĩno mũrakorirwo mũgĩkĩranĩra rĩ, ĩgũkorwo na umithio ũhana atĩa, na hihi nĩ kwa ihinda rĩigana atĩa megũkorwo magĩkĩambĩrĩria kuona bata wa ngirimiti ta ĩno? Na tũkoretwo tũkĩaranĩria mũno na mabũrũri macio ma Europe, mabũrũri 27, ũrĩa tũngĩtĩkanĩra atĩ maciaro ma Kenya macarĩrio thoko Europe, mabũrũri-inĩ macio, na megũkorwo me duty free, gũtirĩkoragwo na duty ũgĩtwara maciaro maku Europe, na gũtirĩkoragwo gĩthimi ũgũtwara maciaro maigana. Na tondũ Europe nĩ nene rĩ, kwoguo nĩ kuonania atĩ mkulima wa Kenya na mũrĩmi no ũciarithie maciaro maku maingĩ ũrĩa wahota, no nginya tũ make sure atĩ maciaro maitũ nĩ mega na metĩkĩrĩku na Europe. Kwoguo ũguo tũrekire na agreement ĩno nĩ ya bata mũno, na nĩ ĩkũhe maciaro maitũ ma Kenya thoko. Nginya arĩmi arĩa mena maciaro matarĩ maingĩ, arĩa mena maciaro maingĩ, thoko ya Europe rĩu nĩ ĩkũhingũka. Ngĩgũcokia thutha hanini ũhoro wĩgiĩ mabũrũri maya ma East Africa rĩ, nĩ tũĩ mamwe ma mabũrũri ma region ĩno ya East Africa nĩ makoragwo na instability nyingĩ mũno maũndũ megiĩ ũgitĩri nginyagia kĩwonjoria. Hihi kũringana nawe na experience ĩrĩa wakorirwo ũkĩgĩa thĩinĩ wa docket ĩrĩa ya EAC, nĩ stability ĩno kana instability ĩno ĩkoretwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ rĩ, ĩkoragwo na impact ĩhana atĩa kũrĩ wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia kũrĩ gĩcigo gĩkĩ gĩ gĩothe? Rĩrĩa ndarĩ docket ĩyo rĩ, nĩ ndonire nginya ma president magĩcemania mũno mũno mũno. Na warora East Africa kana Africa yothe rĩ, nĩ ĩkoragwo na resources nyingĩ mũno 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 mũno. Na kwaga thayũ kũu rĩ, kaingĩ andũ makoragwo makĩgucanĩria resources icio. Koguo njĩra ĩmwe ya kuonjorithia thayũ na stability ya bũrũri nĩ gwĩka miradi ta ĩno bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ ĩrageria gwĩka, nĩguo o mũndũ akorwo na kĩgĩna gĩake, o mũndũ akorwo na ũhoti wa kũimarisha maica make, na hĩndĩ ĩyo rĩ, andũ matikwambĩrĩria kũrũĩra kĩrĩa kĩho. Koguo gũcaria peace nĩ kuonjorithia bũrũri. Na nĩkĩo wonaga kaingĩ mabũrũri maingĩ marĩa developed rĩ, mena stability, tondũ andũ matiragucanĩria mũno. No ndĩna mwĩhoko tondũ East Africa Community, even African region, tondũ nĩ ĩkoragwo na processes na mĩbango na makamĩtĩ na mawatho, ona kwagĩa maũndũ rĩ, mũico-inĩ still no kũrĩgĩaga na njĩra cia gũteithia na kuonjorithia thayũ, thayũ ũcoke. Nĩguo docket-inĩ ĩno yaku ya wonjoria na wĩigithia rĩ, hihi tũkiuge nĩ twagĩkinya hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ, no wanina mĩaka yaku ĩna thĩinĩ wa docket ĩno, hihi nĩ maũndũ marĩkũ macio ũngĩenda gũkorwo ũachievĩte thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ gũkorwo ta minister thĩinĩ wa docket ĩno, nĩgetha uge nĩ ndahotire kũhingia kĩoneki gĩakwa ta minister wa wonjoria na wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ? Ĩĩ, na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na nĩ kĩa bata mũno, tondũ basically rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩka tiga kĩonania kĩrĩa woni wakwa, yani dream yakwa na ũrĩa hetwo nĩ president na andũ a Kenya rĩ, kũ make sure nĩ yahinga. Ũndũ wa mbere, tũtigĩrĩre atĩ nĩ twarehe andũ marenda kuonjorithia bũrũri-inĩ witũ, nĩguo matũrehere mbeca cia kĩgeni na marehe matũrehere mawĩra. Koguo no nginya kuma rĩu nginya rĩrĩa ngarĩkia docket ĩno nyonanie hĩndĩ ĩyo ndĩ wĩra-inĩ ũcio rĩ, bũrũri yahotire kũgucĩrĩria kĩgĩna kĩigana atĩa ũhoro-inĩ wa wonjorithia. Ĩyo nĩ ĩmwe. Namba igĩrĩ rĩ, Kenya yahotire kũ produce indo cigana atĩa cia andũ a Kenya gũkorwo nĩ meiganĩtie na magakĩria magatwara nja. Koguo no nginya tũgathima exports iria tũratwara nja, tondũ ningĩ icio rĩ, nĩ iratũteithia tũgucĩrĩrie kĩrĩa mbeca na ũigithia kũu nja. Ya gatatũ rĩ, manufacturing, factory citũ na industry citũ rĩ, ciratherema atĩa? Koguo ona twarĩkia season ĩno rĩ, no nginya tũikare thĩ o ũrĩa president araugire na cabinet ĩranjĩra, mũikare thĩ na gĩkundi, mũtwĩre nĩkĩĩ kĩratũma factory citũ itigathiĩ na mbere wega, nĩkĩĩ kĩratũma wonjorithia witũ ndũgathereme, nĩkĩĩ gĩgũtũma biacara nginya cia MSMEs na andũ arĩa mararuta, andũ aya me gũkũ na biacara ciao rĩ, nĩkĩĩ kĩngĩtũma mathereme makĩria. Yes, koguo no nginya tũrute wĩra biũ hatarĩ ithako. No nginya tũrore, tũ focus njata ĩrĩa ĩratũtongoria, tũtikeherie maitho hau, tondũ tũngĩgũagũa nĩwona tũnyitĩrĩire economy, ĩni with the direction ya president rĩ, hena mwĩhoko mũingĩ mũno atĩ twahingia maũndũ macio mothe tugĩte nĩmo docket ĩno yagĩrĩirwo kũhingia, ũkona hope ĩrĩa ĩ hau mbere nĩ nyingĩ. Hihi andũ aingĩ makuonaga wĩ kũrĩa minister, wĩ ta minister mawĩra-inĩ maku ma ministry. Hihi nja wa mawĩra maya ma ministry rĩ, Waziri Rebecca Miano mũthenya ũkoragwo ũhana atĩa? Ũrĩa ndakwĩra, niĩ ndiakwĩra ndaumire Ndaragwa na nokuo njiarĩirwo, koguo ndĩ mũndũ wa macinani. No wagĩthoma wakinyia harĩa ũkinyĩtie rĩ, ithe ndũgũkĩona wĩra taũni, ũcoke wone wĩra ũingĩre thirikari. No kũrĩa umĩte rĩ, ũrĩ o mũndũ ũrĩa waumire kũu. Koguo ndarĩkia wĩra rĩ, niĩ ndĩ mũndũ wa bamĩrĩ, activities cia bamĩrĩ nĩ ũgĩciũĩ, nĩ ũrarugĩra andũ, nĩ ũratuga ageni, nĩ ũreka maũndũ marĩa magĩrĩire nyũmba, nĩ ũraingĩrana na andũ a itũra, macio nĩ maũndũ njĩkaga. No time yakwa niĩ mwenyewe rĩ, ndĩ mũtumi, nĩ ndumaga burana, scarf, koguo no ũngore njikaire nginya handũ ta haha ngĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio wakwa. Nĩ nyendete mũno kuona andũ mĩthako, arts and performance, live performance, nĩ nyendete mũno mũno mũno. Arĩa maraina, arĩa mena drama, creative arts, I have a passion for that. Na still ndĩ wa kanitha wa PCEA, mũtaratara, koguo nĩ serve kanitha, activities cia kanitha nĩ ngoragwo ho. Na nĩ nyendete gũthoma, koguo ndĩ member wa book club, nĩ ngoragwo ndĩ wa kĩama, ona estate ĩno itũ nĩ kũrĩ kĩama, ndĩ member wa kĩama, arĩa twathomaga nao nĩ tũkoragwo na ngurubu ingĩ irarora ũgima wa mwĩrĩ, ingĩ irarora ũrĩa tũngĩteithania na ũrĩa tũngĩka social responsibility. Nĩ kũrĩ kangurubu ka arĩmi ma discuss aga arĩmi, koguo wona ndauma wĩra wa ũwaziri, ndĩ o mwananchi ũrĩa wa kawaida ũrĩa ũraingĩrana na itũra na maũndũ marĩa mũtũrĩre wa maica marehaga. Ĩĩ. Mwaka nĩ wathira wa 2023, tũrorete kũingĩra wa 2024. Hihi ũngĩenda kwĩra Akenya atĩa ta ndũmĩrĩri yaku ya tũkĩhinga na tũkĩingĩra mwaka mwerũ? Wa mbere rĩ, to nginya tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũhe mwaka mũgima tũrĩ oho na nĩ atũigĩte wega, tũmũcokerie ngatho. Tũgacoka tũkauga mwaka rĩ, ndũrarĩ mũhũthũ mũno, no ona ũtarĩ mũhũthũ mũno rĩ, ti Kenya iki, economy ya bũrũri wothe, the whole world, nĩ kũrarĩ na mathĩna. Tũrore tuone atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũrarĩ namo 2023 mangĩtũteithia mwaka wa 2024 rĩ, wagĩrie wagĩre makĩria. Na nĩkĩo tũrauga nginya kĩbiacara twacoka January, ũndũ wa mbere nĩ gũikara thĩ na kwaranĩria na kuga nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka ma gũtũma biacara citũ ithereme makĩria, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire nĩ kweheria nĩguo andũ a biacara mahote gũtherema. Koguo tũhũthĩre mwaka wa 23 gũkorwo na plan ya 2024 nĩguo Tũthiĩ na mbere na kũ make maica, maica magĩre makĩria nginya ma 2024. Ĩĩ. Asante sana. Nĩguo. Thank you. Thank you.